tondu wa wagani tondu wa mitugo miu mwathani gucokeria rikwa nikwenda turugamire tunyite ndungata yake ruthenga atwe kiko kia Ngai tunyitithanie makofi maitu tuhuria ruhi Reverend Ben ruhiro wega oketwe kiko kia Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Family ya Bishop Johana Mwili aria arũgamĩrĩire ofici athuri a kĩgongona atungatĩri andũ arĩa othe mokire gũcakaya Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ ũcio mũriganĩtie nake wĩra nĩ ihinda rĩa kũigua wendi wa Ngai. Ũcoke ũgoni ya gũikara Bwana asifiwe. Ndio waikara haria kwendaga ni haria wamwira. Namwira. Waikara haria ekwendaga ni haria wamwira. Namwira. Ugete omwire ogoni ya gũikara nigetha tũgĩthondeke gĩthomo tondũ wanjĩ twĩkoragĩrĩra ndũikaranie na mũndũ ũrĩa ũtekwendaga na wagĩikarania nake kĩra hinya na mũhunjia nĩ ahĩtũkagia mũgambo wa koiga geithia mũndũ ũcio wagĩkora nawe ngeithi icio ihinda rĩrĩ ndĩrona ndĩcirĩnjagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Reverend Ben na ndĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo macakainĩ maya nĩ tondũ no njage ciugo nyingĩ cia kwaria igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Ndĩratũrĩte ndungatĩte mwena wa Karatina na no kuo ndĩrakoretwo ihinda inene na mũthenya ũrĩa ndatuire matua ma gũka Nairobi nĩ twarĩ na mũtungatĩri Annie wa Lawrence na tũgĩkorwo twĩna our brother Chege na ndungatĩri tũhoyaga nacio na tũgĩkora mũthuri ũyũ na kĩnjarĩria kiugo na kiugo kĩu no kĩnyitĩrĩire ũtungata wakwa. Ũguo rĩrĩa ndokire Nairobi kana area ĩno rĩu kĩmĩta Nairobi tondũ ĩkĩrutĩtio kũrĩa Thĩka, ũtugi wa Ngai na wega wa Ngai nĩ ũtwaranĩte na niĩ. Harĩ o mũgambo agwĩtire na kũrĩ ciugo iria anjarĩirie na tondũ ciugo icio nĩcio atetagĩra mũno rĩ, nĩ ngwenda mũnjĩtĩkĩrie thiĩ na mbere na mũgambo wa mũthuri ũyũ harĩa arahotire kũũkinyia nĩgetha gĩthima kĩrĩa arenjete maĩ makĩo mathiĩ na mbere na kũiyuo. Mũgambo ũrĩa angĩrendire ũtũre ũiguĩtwo ona niĩ ndĩũrũgamĩrĩre tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twatigwo twĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. No gũtĩĩa Ngai tondũ no ndĩrona andũ amwe twanakĩgomana nao. Ndĩna Archbishop wakwa wĩ harĩa wa kuma kũrĩa Bantu Forest. Nĩ kũrĩ mahinda twokire tũkĩũmanĩria nawe kũu kũrĩ na your brother wahurũkĩte na ngĩkora mũthuri ũyũ nĩ mũtĩe mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Mandago ndangĩaririe handũ mũthuri ũrĩa atũhete rũtha. Rĩu koguo ndeto icio ndĩragĩciaria ũguo okorwo nĩ wathiĩte mathiko macio ũmenye ona niĩ ndarĩ kuo. Twarĩ na mwanake wĩ haha rũgama mũndũ wa Ngai rũgama ũgeithia andũ aya. Ũndũ ũyũ nĩ mũrata wakwa ngoretwo nake Karatina no na kĩgongona-inĩ gĩa Karatina tũngĩragĩire na ũndũ nĩ arokaga. Ũguo ndoka kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ wa kĩhoto. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ ngwenda na njĩra nguhĩ mũno kwamba kwĩgweta marĩtwa mũno ndũkanakorwo wanarĩigua handũ wambe ũnyarare itaũnjĩtie. Nyambe heane kiugo ũyũ ndigathũkie kiugo na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩire marĩtwa mũno no matiũĩ kwĩ handũ rĩagwĩtirwo hatarĩ ho na he kĩũndũ kĩaririo na no arĩa atarĩ akĩmenya angĩtĩkĩrio akĩmenye ona kĩhunjio kĩu arahunjia angĩũrire tene na magũrũ atanamba kũheana ũhoro. Rĩu naniĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ngwenda woe gĩtĩo gũkĩra rĩtwa kana gũkĩra taito ngwenda kwamba ũkũhe kiugo kĩa Ngai. Wee waigua kiugo rĩ ũronjĩtaga kamwana kau ũronjĩtaga thuri kau kagũrũ kau kauma na kĩhara we ũkũngire ndina ũrĩa wekatĩa na taito ũrĩa kwenda kũhe thutha ũcio rĩ no njega nĩ kũmĩamũkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Nehemia 13 na njĩra nguhĩ mũno thome kiugo kĩ haha. Kiugo gĩkĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũcokia onda ya kĩgongona. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũtaratara na mũtugo na ũndũire wa kĩgongona na ũndũire wa ũthingu na ũndũire wa kĩhonoko
na iguru ria maundu mothe unduire na mutugo wa nyumba ya Ngai ritwa ria Ngai rirogoco. Mbara ici ciothe murona nĩ tondũ kwĩ andũ twahingũrire mũrango. Mathĩna ma mothe na gũkĩrĩrwo gwa kĩgongona nĩ kũrĩ handũ twahingũrire mũrango. Mũrango ũrĩa mũthuri ũyũ aratũrĩte arũgamĩte wega ndũkanahingũrwo gũtonye ũru thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ tondũ nĩyo ndoka kwaria. Nehemia 13 mweri wa 15 na igũrũ kĩheo kĩa andũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio nĩ ndeyoneire andũ a Juda makĩrĩa ndibei mũthenya wa Thabatũ, makĩrehe ngano hamwe na ndibei na thabibũ na ngũyũ mĩthenya yothe ya mĩrigo. Indo icio ciothe marehaga Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩmakania kwendia irio icio mũthenya ũcio wa Thabatũ. Andũ a Turo arĩa matũraga Jerusalemu nĩ marehaga thamaki na indo cia mĩthemba yothe na magaciendagĩria andũ a Juda mũthenya wa Thabatũ kũu Jerusalemu. Ngĩrũithia andũ arĩa marĩ igweta a Juda ngĩmoria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ mũreka wa waganu wa gũthahia mũthenya wa Thabatũ? Maithe manyu ma tene-rĩ, githĩ ti maũndũ ta maya mekire? Nake Ngai witũ agĩtũrehera mathĩna maya mothe. Matikorete magakora itũra rĩrĩ inene. No rĩu-rĩ, inyuĩ mũrehereire Isiraeli mang'ũrĩ maingĩ makĩria na ũndũ wa gũthahia Thabatũ. Na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria kũgĩa nduma, agũthikĩrĩria wega, mweri wa 19, na rĩrĩ, hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria kũgĩa nduma ihingo-inĩ cia Jerusalemu Thabatũ ĩtanakinya, ngĩathana mĩrango ya Jerusalemu ĩhingwo na ndĩkahingũrwo nginya Thabatũ ĩthire. Ngĩiga andũ amwe akwa ihingo-inĩ marangĩre, nĩgetha gũtikagĩe mũrigo ũngĩtonyio thĩinĩ wa mũthenya wa Thabatũ. Rĩmwe kana kerĩ, onjoria na endia a indo cia mĩthemba yothe mararire nja ya Jerusalemu. No ngĩmakania ngĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũrare rũthingo-inĩ mũgĩka ũguo rĩngĩ? Nĩngũmũnyitithia. Kuma hĩndĩ ĩyo matiacokire gũka mũthenya wa Thabatũ. Ningĩ ngĩatha Alawii metherie macoke mathiĩ makarangĩre ihingo nĩgetha maige mũthenya wa Thabatũ ũrĩ mũtheru. Mweri wa mũico wa 22. Ndirikana we Ngai wakwa nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ onaguo na ũnjiguĩre tha kũringana na wendo waku mũnene. Mwathani arathime kiugo gĩake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ciugo ici ciaririo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Nehemia. Nĩ tũĩ wega maũndũ marĩa Nehemia ekire. Nĩwe wakire rũthingo rwa Jerusalemu hĩndĩ ĩrĩa rwamomokire. Maya nĩ matukũ marĩa marĩkirie kuma Babyloni thutha wa mĩaka 70 gũthira, makirana hamwe na anabii arĩa othe matũranagia nao, akina Ezra, akina Hagai, akina Nahumu, makirana matukũ-inĩ maitũ nĩ ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu ona harĩa rwagwĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩrĩa Nehemia arĩkirie gwaka rũthingo, ona thutha wa mbara cia Sanibalati na Tobia na gũkina makĩmũkriticize, makĩmwĩra rũthingo rũrũ ona mbwe no irũmomore, Nehemia agĩthiĩ na mbere na kwĩĩkĩra hinya nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Arĩkia kũiga onda ya rũthingo rwa Jerusalemu na agĩtigĩrĩra nĩ kwagĩa ihingo na maũndũ mothe me sawa, akiumagara agĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yake. No mũthenya wa mweri Nehemia agĩcoka itũra rĩa Jerusalemu one nĩ atĩa kũrekwo. Ũndũ wa kũmakania atĩ ndarĩkia gũka ndakorire onjoria nĩ manyitanire hamwe makĩrana mũthenya wa Thabatũ no nginya maũcenjie na no nginya maũgarũre nĩguo marĩonjoragia. Mwathani arogocwo. Amina. Makirana we ũka ũtũrehagĩre thamaki, na we ũka ũtũrehagĩre kĩrĩa ũgũtũrehera. Harĩa maya marehaga nyama makirehe, o mũndũ agĩkĩamũrĩrwo harĩa arĩonjorithagĩria indo ciake. No nĩ gũtĩa Ngai wa matu-inĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai okire arũgamire agĩkora
anene aria mari a Juda akimoria terere kwahitanĩire ha no amwetekeririe mwetekerie onjoria aya mathiĩ na mbere kuonjoria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mũthenya wa Thabatũ kwahitanĩire ha no amũheire rũtha nĩtũre Ngai rogoca akimoria rũtha rũrũ-rĩ mwarutire kũ andũ a Ngai tondũ tũtikĩrĩ ndũrĩrĩ tũtirĩ kabiri-rĩ tondũ tũtirĩ ndũrĩrĩ haha-rĩ na hatirĩ mũrũrĩrĩ-rĩ Mwathani arogocwo tondũ nĩtũraiga Jesũ nĩ Mwathani-rĩ kwahitanĩire kũ tũkĩambia gũthiĩ kĩrabu kwahitanĩire kũ tũkĩambia gũcambania kwahitanĩire kũ tũkĩambia kũrongoria ngai cia mĩhianano no aheanire rũtha rũrũ Ngai rogocwo akiuga rũtha rũrũ-rĩ mwarutire kũ no aheanire eno nĩ koimeni nyingĩ no aheanire rũtha nĩtũre Ngai rogocwo rĩu korwo ndamwĩra Ngai akũmwambararia Ngai akũmũririkana Ngai akũmũrũĩrĩra mũngĩrũgamĩte na itĩ no ndoka kũria atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ-rĩ mwarutire kũ nĩtũre Ngai rogocwo mwarutire kũ Nehemia akĩrũgama akiuga ndoka kuga atĩrĩrĩ onda ya kĩambĩrĩria ya kĩgongona na ya mũthenya wa Thabatũ nĩyambia gũcoka onda ya tene-rĩ nĩyambia gũcoka mũndũ wa Ngai kwahitanĩire kũ ũgĩtiga kũhoya kwahitanĩire kũ ũgĩtiga kwĩhinga mũtaratara wa mbere-rĩ ũrĩa watigĩtwo nĩ Nehemia-rĩ waũtwarire kũ nĩtũre Ngai rogocwo atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai kwahitanĩire kũ ũgĩtiga kũruta gataithi kwahitanĩire kũ ũgĩtiga kũrũgama na kĩgongona kwahitanĩire kũ ũgĩtiga gwĩtigĩra maguta kwahitanĩire kũ atĩmĩkĩrĩra na tũkakũraga wendo wega kwahitanĩire kũ haleluya kwahitanĩire kũ Nehemia akiuga ndoiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ niĩ Nehemia ndĩ gũkũ mũtaratara wa mbere-rĩ no nginya ũngĩcoka nĩtũre Ngai rogocwo baba witũ ũhurũkĩte-rĩ mũtaratara wake wa mbere-rĩ nĩ atĩ tũtĩe kĩgongona baba witũ ũhurũkĩte-rĩ mũtaratara wake wa mbere-rĩ wa mĩaka ĩyo we ndwarĩ mũciare mĩaka ĩyo twĩna mũthuri wĩ harĩa na kĩbishop mĩaka ĩrĩa mũthuri ũyũ twamũĩ haleluya watho ũyũ mwerũ-rĩ mwarutire kũ rĩu gũtĩa Ngai tondũ wa rĩrĩ praise the name of the Lord Nehemia kĩrĩa kire-rĩ akĩrikurutia andũ metagwo watchmen praise the name of the Lord akiuga kumagia ndagĩka ĩno kwenda kwambie kwarahũka andũ makĩrũgama mwanya-inĩ marũgame ihingo-inĩ cia itũũra rĩa Jerusalem andũ arĩa mokaga makuĩte mĩrigo makĩgoka makore kĩhingo-rĩ nĩ kĩrakĩre-rĩ matikona gwa gũtonyeria mĩrigo yao na wonjoria wao matikona gwa kũgereria kanitha wa Ngai kana nĩ akũrinũ kana nĩ ithuĩ andũ tũtarĩ na kĩremba gĩkĩ kĩa ndũire nĩtũre Ngai rogocwo rekei twarahũke tũrũgame ta arangĩri rekei twarahũke tũrutĩre wĩra wa Ngai rekei twarahũke tũtetere kĩgongona na tũtetere wĩra wa Ngai tondũ wa rĩrĩ oria ũcio mũriganĩtie nake no ũkorwo nĩ wahingũrire mũrango halo Mwathani arogocwo haleluya ũgeithanie rĩera-inĩ Bwana asifiwe oya guoko na igũrũ ekĩra mũndũ wifi mwĩra ndakĩra mwena waku ekũre Ngai rogocwo akĩra mwena waku ekũre Ngai roneneha athuri makĩrakĩra atumia marakĩra anake marakĩra airĩtu marakĩra aini marakĩra agucio marakĩra kĩgongona kĩa Ngai gĩtikinyaragwo nĩ mũndũ gũcokia onda ya kĩgongona gũcokia onda haleluya Nehemia akiuga niwe liwalo onda itarudi nimekuja kutetea onda ya huyu mzee alitamani utakatifu lazima onda irudi alitamani kusimama
ikisimama imara, lazima hiyo onda irudi. Animekoririkana wakorire muthuri uyu emahoya ararite kigongona, ararite mahoya thinacara cia kiroko nire twamũrokeire, ararite mahoya twina mũbĩa. Muthuri uyu agĩtwĩra mwende kũhotana, rũgamĩrĩra kĩhoto na mũrũgamĩrĩre ũhoro waku. Ndaikarĩte thikũ mũgwanja ũkarigwo atĩ mũthuri wa mĩaka 90 arehinga we kwahĩtanĩria. Praise the name of the Lord. Nehemia akiuga nekie na andũ wewe ũmwe. Hallelujah. Akorwo ũmwe nyita mũndũ guoko, nyita mũndũ guoko tũrũgame kũrĩkia ndĩrarĩkia. Nĩtwĩre Ngai rogoco rĩrĩa Nehemia arũgamire akĩmera ndamwatha na Ngai atĩ mũrakĩre mũthenya wa Thabatũ hĩndĩ ĩrĩa onjoria mokire mũthenya wa mbere. Rekei tũtue nĩ ndũĩ mendagia, nĩ kwagwetwo thamaki ũmena yao mendagia mũthenya ũcio ĩgathira. Ĩgĩikara thikũ ya mbere ĩigana kũgũrwo, ĩgĩikara ya kerĩ ĩkĩambia kũnunga, mũndũ anungagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa arakuĩte akeingata we mwene. Ona gĩcokio ningĩ mũndũ nĩ arĩingataga ona mawaganu make, kĩgongona gĩacokio mahoya mũndũ nĩ arĩyeheragia ona mĩtugo yake na kĩrĩa arokĩte akuĩte no kĩarĩinũka nakĩo. Nĩtwĩre Ngai rogoco. No rĩu nĩ tondũ wa gũkĩenda indo ici ngũraga, ona ndĩciendete mũno, niĩ nyendete Ngai ngeyenda. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ mbeca, gĩa kana nĩ mũndũ wothe ũhete gĩtĩo. Rĩu acio angĩ mũkĩmange kũgera hau. Nĩtwĩre Ngai roneneha. Niĩ ndĩna ihoyo rĩmwe karango wa mũraya ngĩthiĩ kũhinga ndeto ĩno, rekei tũcokie onda. Praise the name of the Lord. Let us bring back the original order of the altar. Let us bring back the original order of salvation. Let us bring back the original order of prayers. Let us bring back the original order of fasting. Let us bring back the original order of seeking God. Tondũ twaga Ngai na twamwetha na twamũcaria nĩ tũrĩ muona. Nĩ arĩkia gwĩka ũguo mweri ũrĩa twahinga naguo wa 22 akira Ngai na tondũ mũbĩa nĩ wokai athomera andũ acio mweri ũcio wa 22 tũrũgamĩte tũcokanĩrĩirie moko maitũ ũguo ta mũtungatĩri mũrata wakwa. Nehemia gatini mweri wa 22 mũbĩa nĩ amĩthomaga na mũthomere ũkĩĩ ona ni tambo tũthomagĩre mũira ũkĩte gĩcoka gĩatha Alawii metherie mokage gũikaria ihingo. Gĩatha Alawii metherie mokage gwĩka atĩa? Gũikaria ihingo, nĩgetha mũrehi wa mũrigo mũru-rĩ agakora kĩhingo nĩ kĩake. Nĩtwĩre Ngai rogoco. Rĩu reke makore nĩ gũikarie, mangĩkora gwĩ gũikarie matikwambia gũtũcambia, makora gwĩ gũikarie matiriugaga tũrĩrĩithĩria ngũkũ kũu, makora gwĩ gũikarie matiriuga atĩ gũtirĩ Ngai kĩgongona. Nĩ gũikarie kĩgongona Ngai witũ onekane na tweka ũguo. Mũbĩa na thomero wa 23 ndĩmũhoere ndĩkiuge marĩtwa na mĩaka ningĩ matukũ-inĩ oro macio ngĩona Ayahudi arĩa mahingĩtie ngĩgĩcoka ngĩatha Alawii ngĩmera metherie mokage gũikaria ihingo nĩgetha matũme mũthenya wa Thabatũ wa mũrago ũgatherio. We Ngai wakwa ndagũthaitha ũndirikane nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio onaguo na ũnjaĩre nĩ ũndũ wa ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte. Mũndũ arera Ngai amũririkane tondũ nake nĩaigĩte kĩgongona ũrĩa kĩagĩrĩire. Mũndũ arera Ngai amũririkane tondũ nĩacoketie onda ya kĩgongona. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ okorwo nĩ ũkwenda kũririkanwo na nĩ wahoyaga ũgĩtiga, ndeithia mũndũ ũmwe cokerera mahoya.
Kaiwa moya pale maika malaika malaika kwa baba kingi hobu baba ni hogoshi ugisokerera mahoya ubwo wendi wa baba ugeikara no thiguda ndiri wewe muigani go baba rekete arete riu mukwenda gatikuire tupupuka tumete no tuikaragaria na inde magario meko matari meko ndire na ndeto icio no kabo kwira undu muhutu ondo kaija gotweta muraki akira mwena wa amen ucio muriganitie nake na ndikahingura muraki Esta Ngai rogoci torokoto tugutuganira cira hahari kuri andu mahingũrĩte aria tũngĩroithie tũmũri anene aya a Juda no amwĩtĩkĩrie andũ a Turo mareage nginya thamaki ĩtũra Ngai rogoci ngĩmũhoera Ngai tuoya moko rĩu twĩre Ngai Mwathani nĩtwagũcokeria na nĩtwakwambararia Ngai wa Ngai wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa Ngai watwarĩria nakĩo tũteithie gwĩka ta Nehemia matukũ matanathira tũteithie gũcokithia kĩrĩa gĩothe Ngai kĩahĩtanire reke tũcokie maũndũ ũrĩa Ngai witũ magĩrĩire Nehemia rĩrĩa akorire atĩ ndigiri no irutaga wĩra mũthenya wa thabatũ ngoro yake ĩkĩigua ruo Ngai witũ twahoya kũrĩa guothe tũkwĩhĩtĩirie na njĩra ya kũhingũra mũrango ĩtĩkĩra gũtũrekera na kũrĩa tũtangĩhota wĩtĩkĩra gũtũhotithia no tũkũhoera ngoro citũ na tũhoera mĩtũrĩre itũ wahoteka ona mĩtũrĩre-inĩ kwĩ mathĩna tũragerera tondũ kũrĩ andũ mathire makĩhingũrĩra maũru mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ amwe mea mena ndwari amwe mena maruo amwe mena mathirĩ amwe mena kĩeha na mena mĩtangĩko harĩa ũru ũcio waingĩrĩire ona mĩrango ĩyo Ngai nĩkwamĩhinga ũmũthĩ twatangatha kũhona kwa mũndũ wothe mũrwaru na mũrango ũcio nĩtwahinga twatangatha kũgacĩra na gũtherema kwa mũndũ wothe wĩ gatagatĩ-inĩ ka wagi na gatagatĩ-inĩ ka mathirĩ na mũrango ũcio Ngai onaguo nĩtwaũhinga twarũgamia araika aku matũikaragie matũrorage ona matũmenyagĩrĩre rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twahoya na twetĩkia nĩguo kĩrĩa ngĩkwĩra Bwana asifiwe rĩu nĩgetha angĩkorwo nĩndacambĩtio rĩu nĩũkĩndetagĩra mũndũ ũcio ndangĩaria ũguo na ũkorwo ndeto icio nĩ maciarĩ ciake Bwana asifiwe rĩu nĩũkũhota gwĩka atĩa kũndetera njĩtagwo Reverend Benson Blessing nĩguo ndĩtaga mĩtambo-inĩ ũngĩingĩra TikTok ũrore Reverend Ben Blessing wakora mũndũ wĩ hau ũrarekereria ihoya ndũkamũcarie kũngĩ nĩ niĩ rĩtwa Ngai rogocwo mũthenya wothe wa Monday na wa Tuesday ya ũmũthĩ thiaga mahoya ma kĩrĩma-inĩ na nĩngũtĩa Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩakoretwo akĩnjigua nĩngwenda gũkwĩra na gĩtĩo kĩnene njagie Kristo na gũkuona kũriũka gwake na muoyo ũrĩa ũtagathira ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũthamaki ũcio njaragia ũhoro waku njagia harĩa hetagwo Mebre ũthiĩ kinya OJ wakinya hau hetagwo OJ hatirwo OJ ĩrĩa yothe ĩtagwo OJ nĩ ũndũ wa kĩrabu tigana na kĩrabu wagawĩra matanakio ũthiĩ na gacĩra kau gaikũrũkĩte hau mbere nĩ ũgũkora kĩgongona kĩnene mũno kĩna rĩtwa rĩandĩkĩtwo Blessed Nations Assembly na kũu tugaga nĩ ribaro ũrĩa Ngai atũmanaga andũ maigue wendi wake ũngĩũka mũthenya ũmwe ũigue ũrĩa arenda rĩ ũcoke kwanyu rĩ ũkĩrĩ o mũrathi ũtigĩkwo wega nĩ Ngai andũ arĩa arata akwa tũtungataga nao na Mwathani amũrathime thengio-inĩ kũhe kanya kau imenyerete nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ũhunjia njĩkĩrĩte kĩratũ ta gĩkĩ ũhoro ũyũ nĩ wa magegania Bwana asifiwe Ndio ndigũkaga kũhunjia nyuma o kĩrĩma-inĩ na maũndũ makwa Bwana asifiwe ndĩtheraga gũkĩra ũguo makĩria rĩrĩa ndĩrenda kwendia nguo yakwa Mwathani amũrathime Asante, tu Sio no mũtungatĩri ũrĩa twendaga tondũ nĩahunjia ũkĩũthindo nĩtũhorerie maũndũ marĩa augaga arĩkĩtie kwĩroka ahunjia kwa mĩcari no ũguo nĩ tondũ wa mũndũ arĩa rĩngĩ tũgĩkĩhengera kanya ende kuga he ũndũ mũtungatĩri ekaga
ũndũ ũcio tiga mũndũ athiaga kũhunjia kwa ũcani tondũ nĩ atikoragwo atĩkĩrĩtie kĩhunjio kĩu ahunjie no ũthiĩ ũtenderie rĩu ningĩ kũrĩa kũngĩ.